Kwanagĩkorwo na challenges ingĩ cia piracy those days. Challenge iria iho rĩu nĩ cia wekĩra rwĩmbo YouTube, ũgakora angĩ nĩ moire nao nĩ mahingũra channel ciao. Na mekĩra. Na maciyũria kũu. Those are the mathĩna marĩa tũratũngana nao, tondũ ũrathiĩ ũgakora nĩ mekĩra na nĩ ma monetize, so ka revenue karĩa ũkũbatiĩ gũkora nĩ ũrakanyita rĩ, ũgakora nĩ mwagayana. No rĩu harĩ ũndũ ũngĩ ũkĩte mwerũ ũretwo wa kũina covers. Na it's not a bad thing hĩndĩ ĩrĩa mũngĩũka mũikare ha mũhũri wa keyboard, wa ngita, kĩ na aini hau mũine live. That's okay. Ĩĩ, tondũ No nĩ tũkĩina nyĩmbo ciaku worship kanitha-inĩ. No rĩu gwakinyĩrĩra nĩ woe rwĩmbo rwakwa, ũthiĩ ũikare na producer handũ, mũrecord, rũhũrwo, mũrecord afresh, ũcoke ũke wĩ present atĩ nĩ cover ũraina, that now that is copyright infringement, tondũ nĩ kũina waina rwĩmbo rũngĩ. Ĩyo nĩ copyright infringement. Nĩ nyonete andũ kũrĩa andũ nĩ mara complain, no rĩu ithuĩ arĩa twĩ mwena wa gospel, ũgakorwo wĩ reluctant kũnyita mũndũ ũmũtware igoti-inĩ, ona akorwo nĩ ũramenya watho wĩ mwena waku rĩ, nĩ ũraigua hena hena hinya. Hinya. Ndĩgũkorwo Na ona arĩ mbica ndakwĩrĩte na njega. ndakwarĩirie. Yeah, but I know at some point andũ nĩ marĩkinya handũ rĩu makiuge atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndakĩinĩte wega na baba nda complain akiuga ndinamũinĩra wega rĩ, we ũrakĩrũina nĩkĩ? Nĩ harĩkinya handũ andũ moranie ciũria. So icio nĩcio challenges iria iho. Of no nĩ ũkote na mawega. Yeah, of course, certainly. Yeah, the favor, the grace of God has been good. Ngai nĩ ahingũrĩire mĩrango na njĩra nene mũno. Ona gũkorwo ũkĩhoteka nĩ ũrakorwo every Sunday wĩ kũndũ ũrabatara ũkaminister. Ũraminister. That is one of the greatest opportunities. I would, ke njuge nĩ privilege atĩ kanitha nĩ ũrakũbatara, ũkama wĩna kĩndũ wĩna kĩo marenda. Ĩyo nĩ privilege nene mũno. Ĩ. Wow, na nĩ tũgũkĩaria ũhoro wa kana nĩ ũgũtũhe Philip Kimani in concert, tondũ ndaigua ũngĩka concert kũu no tũrarire ĩta kesha, no ũrona kũrĩa Facebook ũratwĩra twĩkĩre date ya kesha. Tũke kuma thaa 1 I nginya know. rũcinĩ gũkĩe. It would be very beautiful. Nĩ ngoretwo ngĩciria ũndũ ũcio, but ndeciria how the logistics, ngaigua ta hena limitations. Hena ũritũ kidogo. Koguo fans na arĩa mendete nyĩmbo ciakwa, ti kwenda itarenda. Tũrĩhie, nĩ tũgũka, we will pay. Niĩ personally nĩ tũkũrĩha. We can pay for your music. Nĩ rathimaga ngoro citũ, koguo rĩ, wĩcirie kaũndũ kau. Kethiĩ ngĩciragia ũndũ ũcio. Na hi sponsors mangĩkĩoneka, no problem. Yeah, Ũtũnyitĩrĩre. Ndirĩ na thĩna. Wĩra wakwa nĩ wa kũina. Koguo njĩtĩtwo njĩrwo kaũine rĩ, Ona I'm ready to tũtangĩkĩnina do it. nyĩmbo icio I ona know. mũthenya mũgima, we cannot, na live band harĩa tũthathaiye watheru. Right, tũthiĩte na mbere kwarĩria mũndũ gwĩtwo Philip Kimani arĩ o gũkũ, na ngakuona mũno kũrĩa mwena wa Facebook, na nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Juma nĩ gũtwĩkĩria kĩũria kĩu kĩega: nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũkũrathima? Nĩ njũĩ nĩ nĩ nyingĩ, all of them, but hihi angĩkorwo andũ no mamenye atĩ ndũrĩ Ngai wa kĩherithanio na metĩkie nĩ ũrathimanaga na ũkarathima arĩa mamwĩhokaga. Ũcio nĩ Veronica mũngĩ gwĩtwo Margaret ũraiga nĩ nyĩmbo ciothe. Evo kaiga nĩ kĩndayaya na nĩ akorwo agĩtũinĩra rwĩmbo rũu, nĩ ngũtoria aba thirĩ wa mũtharaba, nĩ ta ciothe, I love him. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni Njoroge. Na mũndũ ũgwĩtwo Naomi Shi ona araiga nĩ ciothe. Ndũng'ũ Simon araiga nĩ ngũtoria, na mũndũ ũgwĩtwo Stephen Wambui kaiga rĩu nĩ njiarĩtwo ũthamaki-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mburu aiga album ciake ciothe nĩ irathimaga ngoro yakwa, na tondũ ndagĩkwĩra no hinya mũno mũno kuga atĩ nĩ rũmwe rũngiuga atĩ, tondũ nyĩmbo ciake itũhutagia na njĩra tofauti tofauti. Koguo nĩ tũrathimĩtwo nĩ gũkorwo twĩna mũndũ gwĩtwo Philip Kimani, ona thĩiniĩ gũkorwo aratũina na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, tondũ it's one thing kũinĩrwo nyĩmbo na Gĩthũngũ na Gĩthweri, no rĩrĩa na ruga ĩrĩa mwaranagĩria na Mwathani kana your mother tongue, it's a very beautiful thing. Na tũgĩthiaga na mbere, ririkana no gũkũnengeria cekeri harĩa thĩinĩ wa *317#, ũgacoka ũgĩkorwo ũgĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, gũcagũra nĩ box number 1 all the way to box number 5. Every box ĩna mbeca, every box ĩna mbeca, na ũgakorwo ũgĩkĩoya, na woya nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani witũ harĩa thĩinĩ wa *317#. Ũgakorwo ũgĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, na Ũgakorwo wĩ mũhotani witũ wa kana, na no ũkore nginya 500,000 Kenyan shillings. Geria mũnyaka waku. Jerry aranjĩra nĩwe wĩ digital mũthenya wa mũthenya, na atwĩra don't hesitate. Thondeka concert, nĩ tũgũkorwo tũgĩũka, sisi tutakuja. Rora, eh? Gũtirĩ ũndũ tegũka. In terms of collaborations, ihana atĩa? Hena andũ hihi ũrabanga kũina nao kana ũngĩenda, tondũ I don't think collabos mwena ũcio ũkoragwo ũhana atĩa? Nĩ nyonaga andũ magĩka collab, no ndageria gwĩciria the thinking behind it, ngaga, tondũ he bata mũnyitanĩre both in terms of faith. O wĩtĩkio. Ĩĩ, mũrutanie hau, mũkorwo nĩ mũnyitanĩire kuma wĩtĩkio, atĩ nĩ ndĩramenya twaina nawe ũmũthĩ, ona mĩaka 10 ĩgoka, ndũgakorwo umĩte wĩtĩkio-inĩ ũrĩkũ. No tũngĩina nawe ũmũthĩ, then 3 years down the line, rĩu nĩ wathire kũngĩ, rĩu nĩwona rwĩmbo nĩ wathiĩ naruo na kũu na nĩ Na ndatigwo nĩ naruo. mwahũka. Rĩu. Yeah, so nĩ nyendaga kũmenya mũndũ ũrĩa ũngĩenda twĩke collab rĩ, ararehe value ĩrĩkũ to my ministry, because I nĩ nyendaga kũ guard the space. Yeah, I want to guard the space. Ndahota gũkora ningĩ mũndũ ũngĩ nake wĩna iheo irĩ igũrũ mũno, nake nĩ arenda kũ guard space yake. Ngeciria hakwa mwene nĩ wega just mũtangĩkorwo nĩ mũmenyanĩte wega, tondũ aingĩ ona arĩa mekĩte collab matitwaranaga kũnene. Ĩ, na andũ nĩ kũiga nĩ mahĩtanirie mũno. Ũyũ nĩ arekire atĩa, rwĩmbo rũgũthiĩ channel-inĩ, gũkagĩa na maũndũ maingĩ. Na ũkaigua nĩ mehithanĩra, ũngĩ nĩ athiĩ arwendia na gũkũ, nena right ya gwĩka ũguo. But you need to agree on all Mũiguithanĩrie. areas. Ĩni. Okay, in terms of mentorship, tondũ kĩnjũrie nĩ ma-producer marĩkũ wanaruta wĩra namo hau kabere, kana nĩwe wehũragĩra nyĩmbo, nĩgetha njũke he kĩũria? Yeah. Ah, niĩ ndihũraga nyĩmbo, no nĩ ndeithĩkĩte nĩ Ngai akahe mũndũ ũrĩa ndakora rwĩmbo rũrĩa ndamũhe akahota kũrũfeel. Nĩ hũrĩirwo nyĩmbo nĩ James Wanyoike. Nĩ hũrĩirwo currently ndĩrahũrĩrwo nĩ Absalom. Absalom, tagwo Absalom Odhiambo. Twarutanĩtie nake ngĩina Gethsemane. Okay, oh wow. He was Nĩ gathabarĩ. Eh, arĩ my bassist, no rĩu nĩwe wĩkaga arrangement. Guitar hũragĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Paulo is from Tanzania. Koguo nyĩmbo ciaku nĩ ciĩkĩragwo live guitar ĩhũragwo in studio, ti iria hũragĩrwo cia cia I don't know how to put nĩ it. rũprogramagwo. Yes, programming. No, but the feeling of the guitar It has to nĩ be there. ĩkoragwo arĩ very important. Okay, koguo in terms of mentorship, tondũ nĩgetha tũhote gũtwarithia nyĩmbo ici na mbere, nyĩmbo irakũra thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ njũĩ nĩ understand ũrĩa ndĩrauga, tondũ nĩ tũrona na ũtiganu wa hĩndĩ ĩyo na wa thaa ici, na tũkaigua ona ndereti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũtirĩ na aini maraina nyĩmbo iria, nĩkĩo tũrorera mwena wa Tanzania. In terms of mentorship, nĩ hahena disconnect? Arĩa meho nĩ maretĩkĩra? Tondũ nĩ ona gwĩtĩkĩra kũmentor is another thing. Na he arĩa makoretwo gabere, are they willing to mentor? Ngwĩciria mentorship rĩ, ũrĩa ũrenda kũmentor nĩwe wagĩrĩirwo kũ approach ũrĩa arona ena kĩndũ arenda. No rĩu niĩ ndingĩgũcaria nyanjie gũkũhe Tiguona ũhoro. Rĩu ndĩrona ta ũraina ũrĩa Ndingĩanjia gũkũhe ũhoro. No ũngĩkorwo he ũndũ wonete thĩinĩ wakwa ũrerirĩria rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩnjaria. Na ngũgĩciria arĩa marakĩigua mena ũndũ mangĩenda gũteithio nĩ arĩa akũrũ akũrũ rĩ, nĩ And maragĩcaria we ũteithio ũcio. Nĩ ũkoragwo willing to mentor? Yeah. Kwandĩka? No, not writing. Wahũrĩra thimũ rĩ, ũkanjũria, ngakwĩra rĩu rĩ, maũndũ mau mendaga gũtwarithio, Oh, no. mendaga gũtwarithio. No nĩ harĩ problem yũkaga, gũka ũĩ maũndũ mothe. Aya. Oya, nĩ kũrĩ mũndũ Ndoka ũkaga kũhoya ũĩ. ũhoro, Rĩu we nĩ ndĩrakũhe. ndũngĩteithĩka, ĩĩ, ndũngĩteithĩka. Ĩĩ, rĩu kuoguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda gũteithio nĩ ahoyaga ũteithio agakĩheo. Wow. Nĩ njũĩ no tuikare mũno haha twarie maũndũ maingĩ, tondũ ciũria nĩcio ndinacio nyingĩ na mathangũra nĩ mathiĩte, no ngwenda macambĩki maku ũmarĩrie diaspora kũrĩa nĩ ũgũthiĩ kũmacerera kana? Ah, mangĩbatara niĩ ndirĩ thĩna. You can go. Ah, tondũ ũguo marenda ngeke nĩguo batiĩ gũkorwo yes. ngĩka. Ĩĩ. Mũndũ angĩona rwĩmbo rwaku kũ, ũrĩa ũkoragwo ũgĩkinyĩrĩka, in case nĩ mekwenda gũkinyĩra na social media handles? Okay. Ũngĩenda kuona rwĩmbo rũu nĩ ũkũingĩra YouTube, Philip Kimani Abba Ministries Official, nĩ ũkũruona, is the latest. And ũngĩenda kũnginyĩra no ũhũre namba 0721 247. 830. 0721 247 830. Ningĩ no ũnjarie Facebook, Philip Kimani Aba fans page, na TikTok, Philip Kimani. Okay. Yeah. All right. Thank you muno makiria. Wĩra ndũkwenda kũgeithia kana? No ngeithirie maitũ, Nĩguo. nyina wa njama na mũtumia wakwa Rahabu kana Kũi wa Phil. Mũtumia wakwa nĩ arainire na aroiga ndekwĩĩta Wangui, ekwĩĩta Kũi wa Phil. Kuoguo rĩu nake nĩ ndamũgeithia, na kĩmwana gĩakwa Solomon na Kimani na Kĩbuĩ na Maureen. Othe mageithĩke. Yes. Thank you so much. Asante. Na Ngai arathime ũini waku na thiĩ na mbere na gũkuonekanĩra. Ũhoro ũcio wa concert wĩcirie. Nĩ ngwĩciria na nĩ- njuge nĩ thengiũ mũno. Ti andũ aingĩ me privilege ĩyo atĩ ũraruta rwĩmbo ũkaroka studio. So I want to thank your producer, Muchai. management, Muchai, and management for giving me this opportunity. Na DJ Giant, tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũkĩonana na ũgakĩhũrĩra andũ nyĩmbo icio. Nĩguo, thank you so Thank much. you. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Philip Kimani. Of course no twende gũikara nake na kwaranĩria nake mũno makĩria, no mathaa namo matingĩgwĩtĩkĩria, koguo ngũgũtiga hau nĩgetha tuonane mũthenya wa mwambĩrĩrio Ngai enda na tũkinyanĩrie. Tũkoragwo na mũndũ gwĩtwo Maina Kimo toguo akiuga we have a very big team ĩtũteithagĩrĩria kũmemerekia, ona producer wakwa category karĩ mũndũ gwĩtwo Mũcai. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. DJ Giant, tũharĩrie na rwĩmbo rwa Philip Kimani tũrĩkĩrĩrie. Tunane mũthenya wa mwambĩrĩrio. Ngai akũrathime na ũgĩe na weekend njega, na tuonane mũthenya wa Monday.